Harĩa tũratigĩrĩire mũthenya wa ira. Ira nĩ tũraririe ũhoro wĩgiĩ qualities, ona kana mũthenya wa Monday. Reke ngũhe recap oro hanini, kana hihi ta rĩngĩ ngũrute harĩa tumĩte na ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Joseph. Tũkĩaria ũhoro wa Joseph, tũkiuga atĩ aya nĩ andũ Ngai acagũraga thĩinĩ wa famĩlĩ oro famĩlĩ. Andũ aya matirĩ wĩiru na matirĩ gĩkoro. Andũ aya nĩ andũ arĩa marathimagwo thĩinĩ wa family, ũkamenya atĩ mũndũ ũyũ arathimwo thĩinĩ wa family, kila mtu atabarikiwa, tondũ mũndũ ũyũ ndathutũkanagia kana nĩ ciana ĩkũrĩhĩra cukuru, ona ũkoraga marathomithia nginya ciana itarĩ ciao. Josephs nĩ marĩ character ya gũkorwo atĩ ngoro yao na mind yao, open heart and open mind. Nĩ andũ hihi ta rĩngĩ matakoragwo atĩ makĩrora ng'ania tondũ nĩ ahĩtĩirie ndekũrĩa ũmũthĩ. Aca, Joseph no ũmũhĩtĩrie na bado akũhe irio. Evidence ĩyo ĩronekana thĩinĩ wa Genesis, haha twathomire 42. Ndigũthiĩ details nĩ ngũthiĩ ndarĩirie na tũtigũthoma, ũthiĩ ũthome Joseph 41. Ndakwĩrire thaa ici nyongi nĩ kinyaga handũ ĩkenda kũgimara, nĩgetha orona ũgimare, nĩgetha tũgethomera Bible, tũtige gũtuĩka ciana cia kĩroho. Na 42, hĩndĩ ĩrĩa Joseph mokire hihi kana ciana ciao ciokire gũkorwo atĩ cigĩcaria irio rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa mahingĩrĩe njera nĩgetha mahote kũmũhe ũhoro, nĩgetha amenye kana hihi ta rĩngĩ rũciaro rwao rũhana atĩa, na kana ũrĩa matigire noguo matariĩ, ndamaimaga irio. Ona nginya hĩndĩ ĩno akĩmera atĩrĩrĩ, nginya mũnjĩre kũrĩa baba arĩ na andũ aitũ, kana nginya mũthiĩ mũndehere Benjamini, ndikũmũhe kĩndũ. Aca, ndekire ũguo. Nĩ akirire ũguo na agĩthiĩ na mbere na kũmahe kĩrĩa mabataranagia, na nginyagia akamongagĩrĩra irio magatwarĩra aciari ao. Nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, atĩ Joseph angĩrathimwo thĩinĩ wa family nĩ ekũrĩkanaga, tondũ andũ aya nĩ andũ arĩa matarĩ atĩ nginya gũthutũkania mwana ũyũ nĩ wao, ũgũkora ĩgũthomithia mwana wothe. Ngai agĩtwĩra atĩrĩrĩ, mandi tondũ ti niĩ Wambui ndaugire, ona niĩ hunjagĩrio kĩhunjĩrio. Kĩrĩa Ngai ekaga no kũhũthĩra mwĩrĩ ũyũ ahete, thauti ĩno ahete, kĩndũ gĩothe ahete ndĩ nakĩo nĩ gĩake. Rĩu koguo ũrona niĩ roho waku, spirit yaku na soul ikĩhunjĩrio, orona niĩ ciakwa cirĩ o muoyo Ngai acigĩte handũ, orona niĩ nĩ kũhunjĩrio hunjagĩrio kĩhunjĩrio. Kĩrĩa Ngai ekaga nĩ kũhũthĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa na kanua gakwa, no menye to ciakwa nĩ ciake, koguo ngumo na ũgoci nĩ ciake. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũkerora mũno, angĩkorwo we ndũrĩ Joseph wa famĩlĩ yanyu rĩ, ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte njage kwĩkĩrwo hau? Tondũ Ngai atwĩrire very clear, na nĩ Ngai ũrauga atĩ nĩ kũrĩ andũ oĩ angĩrathima thĩinĩ wa famĩlĩ. Twakinya harĩa ũguo mũrango-inĩ magatwĩra, amba wĩthambe, nĩ ũtanaingĩra gũkũ gwakwa, ĩĩ nĩ ũkũhaka germs. Ngai nake ameraga, irathimo mũgũcionera biũ. Sasa ĩyo nĩyo ruga tũrahũthĩra thikũ ici. Nĩ kũrĩ andũ Ngai oĩ angĩrathima rũcinĩ, school fees ya ciana cia brother yake ndĩngĩrĩhwo. No nĩ kũrĩ andũ Ngai rũcinĩ arathimĩte, moete andũ a famĩlĩ yao, makamagũrĩra mĩgũnda tik, makamakĩra tik, magacoka nginya hihi ta rĩngĩ maũndũ mothe nĩo mekaga thĩinĩ wa famĩlĩ. Ũru wa Joseph, kana hihi ta rĩngĩ maũndũ mamwe ageragĩra ma ruo rĩ, Majusufu maingĩ mationaga ateithia. Ndiũĩ kana we wanakorwo thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu nĩ ũrũgamaga biũ na maũndũ mothe, ũkarũgama na andũ othe, ũkarora andũ othe, ona nginyagia mũndũ agĩgũkaĩra, ng'ui ndirĩhĩte nyũmba, ndagĩka nĩ ũmũtũmĩire mbeca na Mpesa, ni ndiĩkĩte, ona nĩ ũmũtũmĩire mbia. No hĩndĩ yaku yakinya, ũgeragia kũrora phone book-inĩ yaku no ũcio ũngĩtia kĩndũ ũkaga, ũkageria hihi ta rĩngĩ nginya kuga tondũ nĩ ũritũhĩirwo, ta rĩngĩ nĩ ũkuĩrĩirwo, kana ta rĩngĩ wĩna ũhiki, wĩna rũracio, kana wĩna igongona, kana wĩna kaũndũ ũragerera, ũkageria nginya gũthiĩ contact-inĩ ciaku, ũkambĩrĩria harĩa ũgakinya zendi, ũkarigwo no ingĩra ona ngiri icio 100 tu andũmĩre, kana nginya ngiri ĩyo, tondũ hihi ta rĩngĩ nĩ njagire, ona kana ta rĩngĩ ngari yakwa ũmũthĩ nĩ ĩthũkire, andũ ha njoe taxi kana njoe ngari ĩngĩ ya gũthiĩ kana boda boda, no ũcio ũngĩnengera ngari yake thiĩ na ũmũthĩ. Ndũrĩ wonaga, no we hĩndĩ ciothe wĩ Jusufu. Mũndũ agĩtĩka ũkoragwo wĩ hau nĩ wĩtĩkire. Unfortunately, ndũngĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ahinyĩrĩrie Majusufu, no nĩ kũrĩ kĩndũ aramatetera nakĩo rũcinĩ rũrũ. Akauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Majusufu Ngai onete matuĩkĩte misused, kana hihi ta rĩngĩ mũkahũthĩrwo ũrĩa gũtarĩ, atĩ nĩguo Ngai nĩ amwambararirie mũtuĩke tawa wa family. Nĩ onete ũguo, nĩ onete ũrĩa mũteithĩtie mũndũ wothe, mwĩrutĩire mũtegũthutũkania. Ehe, ona Ngai nĩ onete atĩrĩrĩ, ehe, ũrĩa mũkoretwo hihi ta rĩngĩ na ngoro ya gũteithia mũndũ wothe, no nĩ onete atĩ nĩ mũkoretwo mũgereire kĩndũ gĩtagwo betrayal kana gũcukanĩrĩrwo. Majusufu mamwe manacukanĩrĩrwo nĩ aciari. Nĩ kũrĩ mũthuri ũraheaga rũgano ira, akanjĩra atĩ atongire thĩinĩ wa family yao. Hey, my goodness, atĩ atonga, brother ciake iria maciaranĩirwo mathire makĩona hamwe na aciari ake, makiuga atĩrĩrĩ, nĩ mekũmũtwara igoti-inĩ, na maramũtwara igoti-inĩ makiuga atĩ ũũ no mũhaka, tondũ atongete gũtũkĩra thĩinĩ wa family itũ, atũgaĩre kĩndũ gĩkĩ gĩothe nĩgetha ona ithuĩ tũthereme hamwe, ndangĩtonga ika. Rĩu naniĩ ndĩramũria simply, ndĩramũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo magũtwaraga igoti-inĩ rĩ, nĩ kuga nĩo makũhete ũtonga ũyũ kana nĩ Ngai? Aranjĩra nĩ Ngai. Ndĩramũria, no ũkorwo he kĩndũ kĩa mũciĩ kĩendetio nĩgetha andũ aya mauge atĩ nĩ megũgũtwara igoti-inĩ? Aranjĩra aca, nĩ thithino tu ya Ngai kũnjĩĩ ndathimĩra. Ũgagĩcoka ũgaikara thĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ muona Josephs, handũ ha mũmakenerere thĩinĩ wa family yanyu, nĩ kũmathitanga, nĩ kũmathigana? Tondũ ta rĩu niĩ korwo hita rĩngĩ nĩ ũkũrora muone mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ ng'ania nĩ mũrathime. Na he hĩndĩ twanaria hangĩkwĩra ndũkanamene itonga, andũ arĩa makoragwo marathimĩtwo ndũkanarie ũru igũrũ rĩao. Koguo rĩ, nĩ ũbatarĩte kũhoyagĩra Joseph sa family yanyu, na handũ ho mamene ũkerirĩria nginya ũkamũria atĩrĩrĩ, hey, my brother, watheremirie ũũ nĩkĩ wekĩire Ngai na niĩ ngerie gwĩka nĩkĩ wekire hita rĩngĩ biacara-inĩ kaũgĩ keho ngĩngaĩra? No ti kũmamena, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamena Joseph kana wamũikia irima, brothers aya ake ona nĩ ũririkanaga tũkĩgoterwo brothers a Joseph, by the way, mũndũ umagĩra hau no Rubeni. Brothers ici ingĩ ona ũngĩũrio marĩtwa ma brothers cia Joseph hawajulikani. Hey. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe Ngai ehe nĩ akoragwo atuĩte atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa family ũkageria kwĩra ona maciaranĩrwo na ng'ania ũrĩkũ ũcio brother yaku ũrĩkũ itakĩmũĩ, sister yaku ũrĩa ndũramũririkana ca, na ti kwenda gwaku ũtinde ũgĩtarĩria sister yaku no kana hita rĩngĩ brother yaku no. But Ngai nĩ amenyaga andũ aya nginya angĩmahe igweta tũtingĩkinya ngathĩ. Ngai nĩ amenyaga andũ aya ta rĩngĩ angĩmambararia ona nginyagia aciari nĩ kwĩrwo ambai mwĩthambe harĩa nda ciume nĩgetha mũingĩre gwakwa. But Josephs matirĩ ngoro ĩno, me ngoro nene ya gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ atangĩteithia. Josephs mateithagia nginya andũ matarĩ ao gwĩtanio. No ningĩ nĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ Mwathani aratetera Joseph kiumia gĩkĩ, na niĩ ndĩraria ndĩ itarĩ wa mbũi, ndĩ thĩinĩ wa roho wa Kristo, na njugaga ũrĩa njĩra tondũ nĩwe ũnjathaga. Ngwĩraga Ngai nĩwe mwandĩkani wakwa wa mbere, agacoka agoka akanjĩhokera akauga ngũkũhe mwandĩkani wa gũkũ thĩ rĩu ũtarĩ wa kĩroho ta niĩ. Akanengera na rungu rwa Dr. SK Macharia na our very own mom nyendete muno, mutumia wĩtagwo Mrs. Gathoni Macharia, na agatunengera na thĩinĩ wa management ya Royal Media Services, tondũ no mũhaka mũgĩkorwo rungu rwa watho na ngumo na ũgoci kwĩ Mwathani. Na agacoka akanengereria we nĩgetha ngwaragĩrie haha rũcinĩ na mahinda ma hwaĩ-inĩ kũrĩa television-inĩ. Ngumo na ũgoci kwĩ Ngai. Na rĩu rũcinĩ ngiuga ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩratongorio nĩ roho wa Kristo, nĩ kũrĩ andũ makoretwo makunyanĩire ma Josephs makwao, ũgathiĩ gwake ndũkwenda gũtũmwo. Na atumia ndĩramenya nĩ mũramenya atĩ kũrĩ nginya ciana ũtangĩoya cia kwanyu, tondũ mwana ũcio nginya wamũrehe gwaku ndekwenda gũtũmwo gũthambia indo. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũgũthiĩ kwene ũikare o ũguo nginya thani ũrutagĩrwo metha-inĩ? Ca nĩ ũgũthiĩ kwene nginya andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra matuĩke atĩ nĩwe maratungata na andũ acio mena mawĩra mangĩ? Ca koguo andũ aya matiendaga nginya gũkanio. Ndĩna ma nginya ma Josephs arĩa mũrathikĩrĩria rũcinĩ, na tũrugire Josephs to mũhaka ũkorwo wĩ mũthuri, na nginya Josephs nĩ maũragwo nginya atumia. Nĩ kũrĩ nginya mũndũ hita rĩngĩ ũngĩra ndorera mwana ndagĩka 2, he agathiĩ gĩcagi egũtambia ndeto ĩ, kũu twathire gũtuagwo mĩindi, kũu atũindaga agĩtũtũma ona gũtirĩ wĩra ekaga. Ngoria waikara nyũmba yene, ũrĩe ũnyue, warĩrwo rĩrĩ, ũthambĩrio nyũmba, nginya harĩa ũrĩ thani yeheragio, na gũtirĩ wĩra ũraruta, na gũtirĩ baida ũrarehe. Ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmire andũ amwe magĩe kĩndũ gĩgwĩtwo entitlement ya rĩrĩ, atĩ tondũ nĩ twĩtanĩtio na ng'ania rĩ, no mũhaka maũndũ mana mekwo. Jusufu agĩgũteithia hĩndĩ ciothe akoragwo ateithĩtio nĩ roho wa Ngai. Na ũngĩrakaria ma Joseph, tondũ nĩ tũronire quality ciao na character ciao, nĩ tũrorete maũndũ maingĩ mũno ũngĩkorwo warĩ haha ũguo tũkiuga atĩrĩrĩ, Joseph makoragwo mamũrĩtwo nĩ Ngai kũnina thoni cia kwao, kweheria ruo, shame wipers, na makoragwo mamũrĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ amenyaga ngoro ĩno nĩ nene, na mũndũ ũyũ ena mbeca nginya andũ ao nĩ megũteithĩka, kana maũndũ moka nĩ arĩteithagĩrĩria harĩa hahoteka. Na tũrarora nginya mathĩna ma Joseph mũthenya wa ira, tũrauga atĩ nĩ mageragĩra mbara, na tukiuga mũthenya wa Monday Ngai agĩtwĩra andũ aya nĩ marĩ kũrakara na ihenya, wamatanga hanini wanakasirikanga haraka sana. Na ningĩ nĩ mageragĩra trials kana magerio ma gũkorwo atĩ spirit ya jealousy kana wĩiru, kũiguĩrwo wĩiru nĩ tondũ wa favor yao. Joseph aiguagĩrwo wĩiru nĩ tondũ nginya ithe Jakubu atũmũtumagĩra kagoti ka many of coat of many colors na agatiga andũ aya angĩ. Koguo kaũndũ gaka nĩ gatũmaga hihi ta rĩngĩ makagĩa nginya na gũkorwo atĩ andũ aya maciaranĩirwo makarigwo nĩkĩ no ũyũ, no andũ aya matimenyaga nĩ maguta ma Ngai igũrũ rĩa mũndũ ũyũ. Na kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũ revenge. Josephs mangĩrakara nĩ merĩhagĩria, no tũrerirwo mbara ciao matiũĩ kwĩrĩhĩria atĩ moe kĩndũ makũhũre kana hĩtĩ ta rĩngĩ atĩ moe mbara, hapana, merĩhagĩria na kwĩyeheria na gũkira. Jusufu wothe ũngĩmũrora thĩinĩ wa famĩlĩ yao ũmũhĩtĩrie, ndatindaga agĩkũririkania atĩ ndagwĩkĩire ona rĩ na agĩkũrĩhĩra nyũmba kana angĩgwĩkĩra ona aa, anajiondoanga na nyamaza na ndekuga akĩehera. Agacoka ningĩ rĩ, aha, nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo ka bitterness kanini, tondũ arigagwo atĩrĩrĩ, mbona mimi venye nafanyia watu hawa wanifanyiangi hivyo? Koguo rĩmwe nĩ ũkoraga majusufu magĩcokia tondũ o matirĩ andũ a kũmomĩrĩria. Ndiũĩ kana wanakora marĩgĩtarĩ marwarire, we ndarĩ mũndũ wa kũmũria atĩrĩrĩ, ĩ tondũ nĩ watinda ũinamĩrĩire rĩ, we wĩ mũnogu mũgongo? Gũtirĩ mũndũ ũragia ndagĩtarĩ ũguo. Ĩ tondũ we hita rĩngĩ nurse nĩ watinda ũkĩhura mũndũ ũyũ nginya mwĩrĩ rĩ, we wĩna mũndũ wa gũkũririkana kana mũciĩ wĩna mũndũ wa gũkũrigita? Gũtirĩ. Unfortunately, Jusufu nĩ Ngai ũkoragwo arĩ direct help na kana ũteithio wao we mwene, tondũ nĩ amenyaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩmehokera. No menye ũririkane nĩ tondũ andũ aya nĩ makoragwo na favor nene, ũmenye nginya thũ ciao cirĩ o thĩinĩ wa family. Ona nginya arĩa maciaranĩirwo na rĩmwe nginya rĩmwe aciari, sorry to say, na rĩmwe nginya ona nginya extended family. Koguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno metagĩrĩra Jusufu akagwa rĩ. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, if you are a Joseph of your family, ndakũrathĩra ndũkũgwa. Magongona macio wanarutwo ũgĩteithia andũ anyu, ũgĩteithia nginya andũ acio a kanitha, Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Nĩ ndindaga haha gũtirĩ wiki itagwetaga kiugo gĩtagwo Hebrew 6:10, atĩ amu Ngai ndagĩte kĩhoto na ti mũrĩa ng'ũrũ atĩ nĩ egũkũrekereria. Na rĩu rũcinĩ nĩguo Mwathani ekugaga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa mũkoretwo mũhĩtĩirie Josephs rĩ, wĩiguithanie nao. Nĩ tondũ kahinda gaka gakinyire rĩ, Joseph agĩikia brother ciake prisons rĩ, Ngai aranjĩraga atĩ kahinda gaka maikio njera karĩ kahinda ga kũimwo freedom ĩho, kana hita rĩngĩ Jusufu ndamatuaga ta andũ arĩa angĩ. Nĩ gakinyĩte kahinda ga kũmakirĩra. Koguo nĩ gũkinyĩte kahinda ta rĩngĩ Josephs ngoro ciao cigaturio, na andũ arĩa mũturĩtie ma Josephs, Ngai ekũmũiga njera kahinda keho. Na kũmũiga njera kahinda keho nĩ kuga atĩa? Kũrĩ ũteithio mũtarĩ makũgĩra kuma kũrĩ majusufu maya nĩ ũndũ wa kũmanyarara. Kũrĩ kahinda gegũkinya Ngai omie ngoro cia Josephs, atũme hita rĩngĩ nginya ũteithio ũmwe ũraumaga ũkore atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aratũma ngoro ciao ciũme, nĩ tondũ hita rĩngĩ brother ciake nĩ ciaremirwo gũtaũka mwana ũyũ nĩ mũhake maguta. Ona nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makorio ciũria, ũgakora atĩ nĩ maragĩa na matharau harĩ Jusufu. Koguo rũcinĩ rũu majusufu Ngai nĩ aramũtetera. Nĩ kũrĩ nginya hĩndĩ ũkũigua we wĩ Jusufu wa famĩlĩ yanyu ũigue na ng'ania ona twĩ ta inũ thaa ici Ngai nĩ ndĩraigua baba ta mũndũ ũyũ aranyarara, kana ta aroya ũteithio ũrĩa ndĩmũteithagia for granted. Tehera kahora ta makatiwe thĩna, nĩ Ngai tu gũkwarĩria. No ririkane no Ngai ugaga tũteithanie, no rita rĩrĩ arauga atĩrĩrĩ, if you have taken granted ũteithio wa Jusufu ũrĩa akũheaga, kana ũkona tarĩ o mũhaka, he kawerũ Ngai ararehe, he kahinda gaka ga thikũ 3 ici cia prison, ndiũĩ kana gaka gegũkorwo ga thikũ 3 kana nĩ mĩeri 3, ndiramenya. No Jusufu Ngai nĩ aramũtetera akauga atĩrĩrĩ, nĩ nyonete ũrĩa mwĩkĩte. Nĩ ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ oinagĩra kanitha wa Korintho akamera atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya ũrĩa wĩkĩte, ũndũ ngũgũcukĩra. Rĩu rwĩmbo rũinagwo ũguo. Koguo nake Ngai arauga atĩrĩ rũcinĩ, nĩ onete maũndũ marĩa mwĩkĩte, nĩ onete kwĩrutanĩria, no ndekũreka atĩ tondũ rĩu nĩ amwamũrĩte thĩinĩ wa famĩlĩ, o mũndũ agoka gagũkinyanga tondũ nĩ ũrĩmũteithia. Atĩ Ngai nĩ aregete rũcinĩ rũrũ maithori manyu, atĩ ũkanyũrũgama na mũndũ agacoka agoka akaria ciaku, ona Ngai nĩ oĩ atĩ wĩ Jusufu wa famĩlĩ yanyu ndũrĩ ngoro ya cuma. Mwana Hamisi Hamadi wa Citizen TV anjĩraga, jamani, mimi sina roho ya chuma dada. Sina roho ya chuma, yani kuga atĩ ngoro yakwa nĩ ĩrĩ thakame, nĩ ĩturagwo, nĩ ĩrĩ mawĩigwi. Koguo majusufu nĩ mũrũgamĩte na andũ, andũ aya magoka nginya ũrũgamĩte harĩa maragũcambia ũkĩonaga andũ wanahe irio na kanua ũguo, andũ nginya wanaoya ũkahumbĩra na iburi hĩndĩ ĩrĩa nginya kwaurĩte. Atĩ Ngai nĩ acũthĩrĩirie akona nginya kwĩ hĩndĩ ĩno warũgamire na andũ aya gũtarĩ mũndũ ũngĩ amarorire, ũkĩoya thoni ciao ũkĩeheria, ũkĩmahumbĩka, kana nĩ mbiri ya thibitarĩ wamarĩhĩire, kana hita rĩngĩ nginya nĩ wathire ũkĩrũgama nao ũkĩmakĩra nyũmba, kana akorwo ti nyũmba, andũ aya wamaigire nyũmba yaku, ũkĩmahe irio gĩa kũrĩa gĩa kũnyua, ũkĩmarĩhĩra cukuru, kũndũ kũrĩa guothe macororire, ũkĩmethera mawĩra, ũkĩmandĩka gwaku, no makiuma na matharau kana makiuma matarĩ gĩtĩo. Andũ acio kĩndũ kĩrĩa ndĩraigua roho wa Kristo akĩnjĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ maumire mategũgũtĩa, matekũmenya nĩ Ngai wagũtũmĩte, kwĩ ihinda mekũgerera kawerũ, na hĩndĩ ĩno marĩgerera prison rĩ, ũkorwo we nowe Ngai aigĩte solution yao moko-inĩ maku. Atĩ nĩ marabatara irio, marĩ njera njera gũkũ marĩ kwao, macoka kwa Jukufu nĩ gũkua mangĩakuire. Jusufu nĩwe warĩ na irio, Jusufu nĩwe warĩ na cabi cia ikũmbĩ, nĩwe wathanaga bũrũri-inĩ ũyũ. Koguo no mũhaka nginya maikio njera mangĩaumire macoke menyihĩrie Jusufu rĩngĩ. Rĩu rũcinĩ handũ ha kũgera maũndũ macio mothe rĩ, ndũmenye Jusufu wa kwanyu nũ, nĩ tondũ nĩ mũrathime na nĩ mũtongu, ndũtige kũmũmena, ndwambĩrĩrie kũmwĩnyihĩria. Na Jusufu no agũkĩrie ikĩro ũtarĩ wakĩra. Thikũ ĩmwe ya Jusufu tu no akũhingũrĩre ikũmbĩ, woe irio cia mĩaka na mĩaka na mĩaka, irio ũtũrĩte wethete, irio ũtanarĩma, irio ũtanetha rũcinĩ rũrũ. Rĩu koguo nĩguo majusufu marateterwo nĩ Ngai, atĩ nĩ kũrĩ andũ magũkinyangĩte makona ũteithio waku tarĩ o mũhaka. Ngai nĩ onete maũndũ maya na akauga aca, to mũhaka, andũ aya nĩ matige matharau ndogo ndogo. Jusufu nĩ mũrarũĩrĩrwo nĩ Ngai rũcinĩ, atĩ nĩ kũrĩ nginya thamiri Ngai egũgwĩkĩra, tondũ nĩ onete maũndũ marĩa we ũtonaga magĩgũcuka, akwĩre ng'ania thaa ici amba ũtige oro hau, nĩgetha andũ aya mataũke nĩ Ngai wagũtũmaga, na maguta maya marĩ igũrũ rĩaku tiwe kwĩĩkĩrĩra, nĩ Ngai wagũciarire namo. The Josephic anointing. In Jesus' mighty name we pray this morning. Ndungata yake Jusufu nĩatũmire aro.